Hey, guka we anga wĩ kijana ndwarĩ mchezo. Niĩ ngwĩre ũhoro wa ma Kenyũ, niĩ ndarĩ mwete wa kuotea mbali. Haiya, haiya, guka, anga nĩ ũkoragwo na story ũkaga wa kũhe guka. Tiga story Kenyũ, ta, ta nginya tũrũgano twega twega. Ũkwenda ngũhe karĩkũ mũthenya wa ũmũthĩ Kenyũ? Guka na kwanza we nĩ wathomete? Ĩni, niĩ akĩrĩ niĩ ndarĩ mũthomu mũno itũra ritũ. Koguo university nĩ ũmĩonete na maitho macio maku guka? Ĩni, ndathomire mĩaka ĩna mĩega Kenyũ, ngĩcoka ngĩgĩikĩria moko. Kũu nĩ kuga we wĩ thũmbĩ wĩnayo guka? Aca, ndiakinyire hau ha kũhumbwo thũmbĩ Kenyũ. Ah, ndathiĩ mwaka wa gatano-rĩ, nĩ twarũire na mwarimũ nĩ ũndũ wa kũnjira, anjiraga kũnjira mũno na hĩndĩ ĩyo niĩ ndĩ mũndũ mũnene ndiarĩ kana. Guka mwarimũ agakũira nĩkĩ? Ona to mwarimũ tu Kenyũ, nginya ihĩĩ iria ingĩ cianjĩtaga atĩ guka wa standard four. Kaĩ guka tũrarĩrĩria ũhoro wa primary kana tũrarĩrĩria ũhoro wa university? Niĩ ngwĩciragia wathomete nginya university. Aca, niĩ ndathomire nginya standard four, na kũrĩ ihĩĩ cia rika rĩakwa rĩ, niĩ ti niĩ ndakĩrĩ mũthomu mũno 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 ke. Kaĩ waingĩrire thukuru na mĩaka ĩigana guka? Niĩ wanu ndaingĩrire na mĩaka 15. Koguo ũgĩkinya four warĩ na nderu? Atĩ nderu, kana ndarĩ nginya na mũtumia, cũguo twakĩrĩ nake niĩ ndakĩhikanĩtie na nginya ngaracia. Alafu mwarimũ anjĩra iteremshe chini na ushike vidole ahũre thanju. Kaĩ mwarimũ ũcio arĩ mũtũrĩku atĩa? Akera mũthuri amĩikũrũkie mwanũre. We ũcio nĩwe njiguaga wanyitire ũkĩgũthithia thĩ hakiuma kamũndũ. Mũndũ nĩwe ũcio na kumania na hau ndiacokire gũthiĩ thukuru rĩngĩ. Koguo guka cũcũ nĩakoragwo e mũthomu gũgũkĩra na nĩguo tũkiragia gũkũ. Kenya icio nĩ ndeto irĩkũ wanjia kũrehe haha? Guka, ũgĩtũhũraga mũno gũkũ twarega gũthiĩ thukuru. Eh? Niĩ angĩkorwo niĩ ndĩ standard five rĩ, guka rĩ, akĩrĩ kuga niĩ ndĩ mũthomu gũkĩra. Kaĩ guka ũtangĩreka niĩ ona ndĩgĩtigĩre hau kwanja na nĩguo gĩtaingĩraga.